Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũratenderithia ici cia hĩ na hĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Karagũ wa Mũraya na Pastor Ben, na nĩ ũĩ erĩ aya makũkinyĩrwo nĩ ndeto matikiraga, na nĩ makorwo magĩthathaũra ndeto ici cia aini gũkorwo makĩanĩkwo na mbica ciao cia thiri. Na ũrĩa wanjĩrĩria ndeto ici ti ũngĩ nĩ Karagũ wa Mũraya, na akorwo akĩaria mĩario mĩingĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩkindĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben. Na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia kĩrĩa Mary Lincoln akorwo akĩandĩka thutha wa ndũmĩrĩri ĩyo yarekererio nĩ Karagũ Mũraya na gũkorwo ĩgĩkindĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩengei. Na ica ikuhĩ aini ta Mary Lincoln, mũini ta Magishi na Sammy Irũngũ na aini angĩ kana andũ marĩ gatũ gĩcigo gĩkĩ gĩa bũrũri nĩ makoretwo makĩanĩkwo nĩ aheani a cai gũkũ nenda-inĩ na mbica ciao cia ũrathoni. Na mũndũ ũgwĩtwo Karagũ wa Mũraya nĩ aronekana nĩ areciria ũhoro wa ndeto ici cikoretwo igĩtamba na nĩ akorwo agĩciaria no ndanacitaũra hadharani biũ, akorwo akĩaria through caption, akorwo akĩrekereria akiuga atĩ andũ a hakuhĩ na andũ aya mararekererio mbica ciao mahota gũkorwo nĩo mareka ũndũ wa gũkinyia mbica ici kũrĩ aheani a cai, tondũ arauga arĩa marathima iro nawe nĩo maragwĩka maũndũ mangĩ ma na gũkũ magũgũkunya na gũkũ thutha. Na nĩ ndeto yakorwo ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩengei through comment ĩrĩa ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra haha, na comment akorwo akĩandĩka thutha wa Karagũ wa Mũraya gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo. Na ũngĩ wakorwo ũkĩaria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln, na nĩ akorwo akĩra Karagũ wa Mũraya ongerere thauti ya ndeto ici arageria gũtaũra. Na ririkana Mary Lincoln nĩ aracambithĩtio mũno mũno kũhĩtũkĩra ndeto ciake atĩ nĩ aratũmagĩra mũndũ tũbica tũhana ũna, na koguo nĩ akorwo onake akĩra Karagũ wa Mũraya ongerera volume. Ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra ndũmĩrĩri yothe ĩyo Karagũ Mũraya arauga arĩa mareka mĩtugo ĩno ya kuoya mbica cia andũ aya na gũkinyĩria aheani a cai ti andũ a kũraihu, nĩ andũ marĩ hakuhĩ nao. Na nĩ ũndũ mũheani ũmwe wa cai arakorirwo akĩaria akiuga onake nĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini aya, na arĩa maramũkinyĩria ndeto nĩ arata a hakuhĩ a aini aya marakorwo makĩambwo ndũrĩka. Nĩ ndeto tũtagũtenderithia makĩria, tũgũkinyia hau, tũcemanie in our next video na make sure nĩ ũra subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.